Wagagu wa arutwo 826 na 807 arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE ũtirihĩtwo nĩ kwanĩrĩrwo kwa mũmĩrĩra nĩ ũtongoria wa rũhonge rwa gĩthomo. We have had gender parity. 18 counties had more female candidates than males, and the only thing that I was telling His Excellency the President this morning is that all counties in Central region have more females in class. So I don't know whether they are more fertile there. Jael Ndeda Obura mũrutwo wa cukuru wa Mang'u arirũkĩtie bendera ya ũhotani na pointi 87.167 arũmĩrĩirwo nĩ mũkuha Timothy Kamau wa Alliance na pointi 87.139 nake Job Ngara wa Mang'u High akĩnyitirĩra namba 3 na pointi 87.116 na mũtambũrũko-inĩ wa arutwo 15 a mbere arutwo matiganĩte na pointi nini. We had 11 subjects recording significant improvement this year compared to 19 subjects last year. There was no significant change in 7 of them. Maumĩrĩra-inĩ ma arutwo a thĩ wa mĩaka 16 arĩa marekire wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, Brenda Cherotich kuma cukuru wa airĩtu wa Kipsigis aregwatĩire grade ya A na pointi 87.66 arũmĩrĩirwo nĩ Brian Ndeto wa cukuru wa imwana wa Starehe na grade ya A ya pointi 86.7 nake Mwendo Jane Mutheu wa cukuru wa airĩtu wa St. Teresa Mboni arĩ na A ya pointi 86.5. It is the wish of government and His Excellency the President that all these 105,000 should join universities, and those who want to join TVET for advanced courses are also welcome to join them. Ona cukuru iria arutwo arĩa marĩ wathe ititigĩtwo na thutha ũhotani ũyũ wa kĩmera gĩkĩ na gatagatĩ-inĩ ka arutwo 15 arĩa marekĩte wega. Ruben Osoro Branton wa cukuru wa imwana wa Kapsabet arakũngũĩra ũhotani wa grade ya A ya pointi 83.5 arũmĩrĩirwo nĩ Agot Saulo Olango wa Maranda High na A ya pointi 83.3 nake Otieno Mondi Stanley wa Maseno arĩ na grade ya A maina ya pointi 80. Thirikari nĩ ĩrahotire kũhithũria mawaganu 441 mbere na hĩndĩ ya igeranio ici mawara-inĩ marĩa maratabanagĩrio ũhũthĩri-inĩ wa thimũ, ũkungĩ-inĩ wa indo cia igeranio, kwĩhanania na arutwo, gũtumũra ngaĩ ha cukuru hamwe na njama cia arutani. I wish to categorically state that NEC will not have any mercy. You know what mercy means? On examination offenders, who must be dealt with decisively according to NEC's regulations and the laws of the land. Consequently, examination results of all 441 cases have been cancelled. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mũthia ya mambũra ta maya wathani-inĩ wa thirikari ya Jubilee, Minister wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte ona gũtuĩka arorete gũkĩrĩria gĩturwa gĩkĩ, maroro ma wara mĩhang'o-inĩ ya igeranio matikunĩrwo ritho. Gũtirĩ ũndũ ta nganja rĩu kĩbarũa kĩnene kĩrĩ moko-inĩ ma mũciari gũtigĩrĩra atĩ nĩ akinyũkithia mũrutwo ikinya rĩu rĩngĩ rĩa mũtũrĩre. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha agĩthingĩrĩria atĩ we wĩra wake nĩ aũrutĩte kũigana na kwendekithia mũtongoria ũrĩa ũgoka thutha wake thĩinĩ wa ministry ĩno agĩrithie maũndũ ona makĩria sekta-inĩ ya gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mitihani House, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.